Gũcererwo gwa President Uhuru Kenyatta kuhĩtũkia marĩtwa ma jaji 41 arĩa mamũrĩtwo nĩ Commission ya majaji JSC nĩkuo gũtũmĩte magoti makorwo na mũhatĩkano wa macira. Jaji munene David Maraga arauga rĩu nĩ akinyĩte mũthia thutha wa mageria make makwaranĩria na President kũringa ihiga na rĩu. I want to address the President personally. Your Excellency, you know I have respect for you as our President, and I have told you that. You also know that I have, for a long time now, unsuccessfully sought an appointment to discuss this issue with you, leaving me with no option but to raise the matter through this public statement. Kwaga kuhĩtũkia majaji maya Maraga augĩte gũtũmĩte kũgĩa na mũhatĩkano wa macira igoti-inĩ mamwete igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko rĩrĩ na majaji 15 na mũrigo wa macira 7,315. If you file a land case in the Environment and Land Court at Milimani, Nairobi today, the earliest your case will be heard is in 2022. This is because we have a total of 31 ELC judges in the country against a case backlog of 16,457 as at 31st of March this year. Maraga arauga ona gũtuĩka President kũgerera munene wa watho nĩ aheanĩte itũmi cia kwaga kũhĩtũkia marĩtwa macio aria arauga amwe ao tiagĩrĩirwo gũtungatĩra mũingĩ kĩwatho. President ndarĩ na hinya wa gũcenjia arĩa mamũrĩtwo. The two courts rejected those arguments and held that the chair's decision recommending persons for appointment by the President as judges is not subject to review, reconsideration, or a second guessing by the President. Once the JSC makes recommendations, the President has no option but to formalize the appointments. Thirikari ĩthiĩte na mbere na kuorotwo nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa igoti mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa Maraga arauga ũthiĩte na mbere na kuonjia mĩbango ya magoti na gũcora mbica njũru kũrĩ mũingĩ, na nĩkĩo makiri ma Kenya ta arĩa monjio nĩ ngari cia thirikari matarĩ mona kĩhoto. I request Your Excellency to instruct the Attorney General of the Republic of Kenya to take stock of all the court decrees and orders issued against the government and to immediately begin a process of satisfying them. It greatly undermines the rule of law for the government to act in defiance of court orders. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere Jaji Maraga areyumĩria kuonania marakara make na thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma igoti na atĩtĩrithĩtie atĩ President ndarĩ na mweke wa kũingĩrĩra mĩtaratara o yothe ya rũhonge rwa magoti. The government cannot demand of its citizens the obedience of the law it is itself disobeying with abandon. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.